Mukana uyu urutitwo ni gavana wa kaunti ino James Nyoro akiuga akinyanĩirie itua rĩrĩ kuona maminista aingĩ kaunti-inĩ ino nĩ magondereire mawĩra-inĩ mao ũndũ ũrĩa ategwĩtĩkĩra ona hanini. Ati mtu akinisumbua nimeambiwa nifanye nini? Aende nyumbani. Kwa hivyo hii maneno Mary, sasa tutaanza na wewe hutaenda, lakini hii maneno nikisema I would want to see implementation. Tondu ni tunogete ni kwaria. Gathie kuria Githurai ngoiga ati tawa wikirwo andu ni maroragwo ho mweri mugima ningi ngoka ngakora tawa ti mwikire mundu ucio ngira kiagirwo kuinuka. Akiaria hindi ya gutuga andu aria mari na mawathe kaunti-inĩ ino na indo itiganĩte iria andu aya mahũthagĩra arĩ hamwe na wheelchairs, pampers, mirengeti oro ũndũ ũmwe na irio. Nyoro ningĩ nĩeranĩire gũthondekwo kwa rũhonge rwa kũrũmbũiya andu aria mari na mawathe kaunti-inĩ ino. Disability si kusema ati mtu hajiwezi. Tungetaka kuangalia, tukifikiria mambo kama ni ya catering, tujue vile tutatrain people with disability. Tukiangalia kama ni mechanic, hata wale watu wanakaa wash wote, tujue vile tutakuwa tukijisaidia na hao wengine. Friday hii inakuja, we are going to launch, launch kiti kubwa ambao itapewa watu ambao wanafanya biashara. Nĩ rũhonge rũrĩa rũrĩrũmbũyagia maũndũ ma andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ino ta ma gĩthomo oro ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo. Ningĩ Nyoro nĩaugĩte arĩa marĩ na mawathe na meremetwo kaunti-inĩ ino nĩ megũkorwo makĩheo kandi cia NHIF. Kwa hivyo hatuwezi kupea kila mtu, tutakuwa na criteria, tuangalie yule ambaye hajiwezi kabisa, sisi tunamkatia hiyo kadi ya NHIF. Sasa tukikukatia wewe, kazi yako ni kuhakikisha kila mwezi umelipa shilingi 500 kwa NHIF. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.